is a Malabudavi. Yes. Yes. Na muda atine ruboreta go boringo ya telefone. Mapenzi ya simu pale. Nenye boto deta mono. So nenye bo igikuruta hai gutwara kuria guothe ukwenda guthie. Na igwe comfortable. Yes. Yes, ne ndaigwo kinugatia gas. Kati. Kati ndaigwo kinugatia gas. Aya. Muthiri. Ayo muthiri njugire njikare witha ivi. Muthiri ni njugire muthiri horere. You did nice. To ni ngumenyaga ndoka guku ni nguingagira ri. Ndaiga ndi wa ikarire ku. Hota na ndugikire wega basi. Reke tuge muthenya wa umuthi ni muthenya wa gya notiganu munene muno. Muno makiria especially kwi Gen Z na maandamano maria marakibangitwo ma muthenya wa umuthi. Na njuge ni muthenya wambiriria kuya mwerekero ungi especially ukonainie na mivango iria igikoretwo ikiriho ya Gen Z. Na wa mbere njuge riu ni ta maundu macio riu mambitie kuya riu mwerekero ungi completely ni tondu wa uria tuona maundu maria monekete muthenya wa umuthi ndirigwa ni kuma kuria Thika guku Nairobi Mombasa ni kuo by the way ku ni kuo maundu mathuka na makiria wathie Gitengera na kuria kungi turaria uhoro wa guns na maandamano maria mari ku ciumia igiri hituku ri ni ukora maandamano macio mari maandamano ma thayu ma peace na maririirio muno na to guku bururi-ini witu wa Kenya ni maandamano maririo thi ngima. Yes. Tondu macio ni maandamano mari na anake mari na kindu gitagwo banners na mai riu kiria turona riu ni a change ni kugite riu no garuruku munene muno especially maandamano meriru mahitukite tondu andu kuria mfangano makoretwo magitara hathara ahuria biashara makoretwo magitara hathara niguo ni ta kuonania hihi ni gukoretwo riu kwina tungimeta andu mahaijakite kanya gaka maandamano magateka advantage ya maandamano magakorwo riu ti andamanaji aria riu harari. Yes. Na ngakira ngona ona hihi ungiuria amwe umorie kiria kiratuma marurunganeri matioi thaici no mage tondu hinda riria rirari ho ri rirari atiriri we are protesting against the finance bill. Yes. Tiguo na finance bill uhoro wayo ugiuka ugithirite o uguo wathirire niguo na njia gutuika ati ni yateanirio riu kiria turona ni ati woria anake acio na iritu acio mori kiria kiratuma maandamane maraiga Ruto must go. Iyo niyo slogani riu ugakira ukirigwa atiriri yes but what for? Na githe ndukuona riu wacoka wona distraction teria yathie na mbere muthenya wa umuthi ukamenya ati maandamano mani marikitie kuya na a different angle ni moete mwerekero ungi Gen Z aya aria tungita genuine na banene yao by the way girite ngona tondu no ngirora riu mumirire wa maandamano ti uria wari kwa ciumia igiri thiru nasa maandamano maria mokite ginya na momuthi ni ukora ati the numbers were not as many ata numbers ira cia rita ria mbere ni nyihu ni tondu ngakira ngona atiriri no ko ni kuri mafiraga they really achieved whatever they wanted niguo na ni twa ma praise muno makiria ni tondu ni mahotire gwika kaundu karia ithio tutangiahotire karia tware millennials exactly. Yes. Karia na aria meitaga Gen Z ya Gen X na Alpha Alpha ni asiakinira guku metagwo silent na aria ngemetagwo baby boomers matahotire ndirukuona kaundu karia matahotire them they were able na we really congratulated them niguo ni undu wa gukorwo ati ni mekire kaundu gatari gekwo bururi-ini witu wa Kenya na mugambo wao ugituika ni wa iguo. Yes. Riu ri na banene yao ni kirite kona ati they really achieved na marikia kuona ni maachivite ri riu magacoka kiwango kia kira tugaga atiri we go back and re-strategize no kuri maraumiria ria ngivara na maimeria ria ngivara ri wakorwo ri kwina uhoro ukoretwo wiho munene muno makiria tondu wathie kundu twitaga Mfangano Street wakora ku kwe biashara cia hurirwo niguo Imenti House kwe biashara cikoretwo ikiywo aya ni andu aitu by the way aria turatetera aria maratwendete aria maigaga atiriri ithuĩ tutira oppose kindu gitagwo mirurungano kiria tura oppose ni uici urathie na mbere utunyani urathie na mbere muthenya wa umuthi as early as 10:30 rucini ni kuri andu maumaiye
ne anake megukite na nduthi na ni mekuiyete andu ariku andu acio then ukambire ru kuona it is taking another dimension, another angle. Riu haha reke twari horo wa ma riu timirurungano anymore uria tuona Mombatha ngari igicinwo timirurungano anymore uria tuona haha Kitengera exactly andu makiingira kiravu na makaia ni ndona mwanake ungi atengerete na microwave ndari gwatwara timirurungano anymore. Riu ona korwo andu amaraiga ati ni leaderless na ni tribeless ri agwecia ni hinda ria riu macoke thina wa drawing board tondu warire ona turamendete ri rwendo riu basi ni rukuhana tarweka atia tarwathira tondu warire ndigwecia kwi mundu ugweterera ukoragwo ati biashara yake ni raga Quran every Tuesday na every Thursday. Mundu ni mundu wena ciana, ni mundu wena ciana irathie thukuru, ni mundu wena mucio rabatara no ko hiyo na ni rent ariaga. Mundu wena ciana iraria, ciana irabatara kurihirwo thukuru na thibitari na maundu maria mangi na kukithi mahitaji ya kila siku. Na mwene buroti yo no agabatara rent. Mundu ucio ni arabatara rent, ari rent. Nyombe ya kombarithite ya kwendia. Na kiria kiratuma biashara icio ihingwo ri. Ti arorongani. Asa tiarorongani ni atureta the goons icio nicio iratuma biashara icio ciiketea ihingwo andu marahota kuingira nginya kindu gitagwo supermarket nio maratuma biashara icio ciiketea ihingwo ni hegukinya handu ona undu uyu wi mwega no rari mwega riu ni hinda ria gwitana twirane atiriri ni tuthikaniririe riu tuthikananirie tondu wari ni harabatara tondu ndikuona uria kugitaru kwa andu matano kawira tondu biashara nyingi ni hinge ona by the way hathi tuikaraga matina hingura koguo kwi mundu tana thukuma basically no ndu wa mirurungano ya muthenya wake ya muthenya wa umuthi na ti arurungani maretigirwo riu ni the goons koguo ritana riakwa riu ni kuri arurungani riu no nginya macoke haria twitaga the drawing board macoke haria twitaga the drawing board macoke hau nigetha either moke na strategy ingi ya gutwarithia na kwagitate maundu mao tondu we cannot move on like that. Ti wega tutinge move on like that ona kungithia atia tutinge move on na njira iyo ya gutwika atiriri nie ndiuma na uru ni ndirago support no rucio ndikahota gugu support tondu wariri ni muravunjire nduka yakwa na kuraiyo na muraiya thitiguo taru maundu macio tuona Mombatha icio ni ngari cia andu na umenye ngari maundu-ini ta macio icamanitie na mitino te maundu-ini ta macio insurance won't cover that othia kumararia magakwihugurira magakwira tutikavaga yote thitiguo riu ri gicokio kinjiri atiriri andu meguthie hathara ihana atia na ni andu ringi mara support andu mararurungana ni andu maraiga atiriri ni turaruirirwo riu no can you tell me uikarite hau we mundu gwitwo Gitowero unjire ati ni ukwata gu support maandamano riu maya angikorwo ni moya riu mwerekero ucio wa wanangiki na utunyani wa hatharani kwa andu maiyetwo thimu kwa andu maiyetwo bia muthenya farigisi ona ndona hega video karatire ndie na ndiramenya ni kakehwa mundurume akorerwo ni andu mena nduthi kimumu ki andu hacuka arume ta 3 na mamufora na ndona ona kangi by the karathiruka na ndona mundurume na kahiu kahiu maramuira handu mutaro-ini you see riu koguo ritana riakwa ni tondu andu ani mararia guku mitandao-ini ri now it is time for them marie merane atiriri maundu maya ni moya mwerekero ungi and we cannot pursue na agwino riu no nginya twethe na methe riu undu ungi methe njere ngiriu yako ya grievances ya uri tondu riu ino ni irarehe riu thina ino ni irarehe bara tondu maundu maria ni ndona Mombatha bisa iria irasecurity cia Mombatha bisa iria irasecurity cia Gitengera cia kundu gwitagwo guku gwitagwo athiriva na kuria kungi no they are worrying iria tukwona cia Valley Road thainya rocini Valley Road of other places kiroko thainya ona ndomwe matokirite you can imagine ate kuma na uicio guthia na mbere koguo ni hakwa ritana riakwa ni kuri Gen Z ndimere ni marutite wira mwega muno hats off commend them very much no riu ni hakinyaga handu na uri mundu akamba guikia gucokia maitho na thutha akoya mwerekero ungi tondu their process has been hijacked tondu tingigituika matingigituika ningi to maragitetagira mwana inji wa kawaida ndaga kiongerero igoti ningi gucoke gutuike ningi o mundu ratetagira ina biashara ciake ni cia bia kwanangu that is it
atiriri jakite kindu gya guthukuma no amenya twi muico-ini wa mweri ri kana kiambiria kia mweri ungiri no menye hena obligations wenda cio ri wina abuse urari ha wina here and there rents and all that na ringi nduraiganitie bia icio na wina thiko igire ina wiku ratuka nduroka town ri na ti ati uretigira arurungani ni tiki acio mesawa arurungani ni tiki. But now the hijacking area ya ithiete riu na mbere now maundu macio ni mara na nikio nyonire no wonire ona andu mena miti ni ndimonire mena miti ya macembe ono gutari gurigeto kame gukite kuhita thi asa jimekuega atiriri we are trying to protect our businesses. That's what they were saying. Yes, we are trying to protect our businesses now from the goons. Tondu riu wambe menya atiri andu a mararurungana ri matiuaine ndio gano uyu yes atirere amwe mirurungano ya mbere kwa andu maumite witeithie kwanyu angi maumite thika maguru nie ndiracemarire na andu makinjira maumite Githunguri gatundu ya Kiambu twacemarire nao haria kiria makinya ithio tukumite Kiambu tukume ti Kiambu Githunguri no menye hindi ogutiari ngari macokaga uguo maguru mena tumai twao na bana ciao. Yes, very peaceful wanyita very peaceful niguo riu mundu uyu ri ne hacoka riwe ona Githunguri ne arikire kwa achieve uria wendaga financial bill ne yaregirwo tondu that was the agitation. Yes, wanyita riu hagacoka hakeingiria riu andu angi yes utaramenya ni andu a muthemba uriku tondu riu wambe menya atiri biacara ici wona uku Nairobi muthuri ri yes ne biacara icio matiraraga Nairobi asa nioki ni ciandu kuma kundu na kundu na andu acio mahuthagira barabara ici wonaga cimatonyagia Nairobi no hanyita na riria gwatuika ati wi mucii no ni urakira ukaririkana biacara yaku. Yes, no hanyita kaba umengicua ni watonya tauni wethe muti wa icembe ni ugwetha na hindi ore koguo ri umenye nduhingurite asa uhingite tondu ra protect gutigatuo niguo cunaona ni koguo ngugiciria no ihinda riega ria andu acio to ni mararia guku twitaga Space X na TikTok na kuria kungi riu ni ihinda by the way ria gucoka bara nginyo mambe macoke meite mucemanio riu methe njira ingi na ngwiciria urugari ucio noguo acungiriria mwene indo kuria Mombatha aime na bunduki ni ukuma na bunduki no riu au tutiemenya uria gwathie wega no reke tuge ona ndungirekereria indo ciaku ituike ni gweka atia ni ikwanangwo tariu ure ndona uracemania na mundu akuite mutungi wa gas karia kanini ya kura nako he unginyonire na macini ya kuhura nguo ndamwikira mathabu ndona na kuria ikara no ko gutire thitima irithi ona ndirakwira ucio wa microwave Uzio microwave na ya washing machine yo kurikitie mutwe hau kireire aria nona aria wiroragira nguo igithiuruka kurikitie mutwe hau Adari wa microwave ni takorire nginya kihiuyo sai tondu imana ngirathi seriously no seriously by the way no these things by the way the agitation na ria mara agitate for better government governance na maundu maria mangi na kindu twitaga accountability thiini wa thirikari riu maundu macio no moire mwerekero ungi tondu riu ni gukurehe thina ni guthukire riu ni gukurehe thina atondu ona wewe mwenyewe wewe wigitoero yes ndungeterera kuona indo ciaku ikianangwo githemba kiu no menye to biacara tuingi guku Nairobi kana biacara nyingi guku Nairobi ko cia maruni ndie kana rwamenya ugu yes Nairobi no kwe andu makoo mekirite nginya nguo ikoragwo ya mbeca ararihira yes ya runi ugicokeru ugituike atiriri now that's where you are no acokio thutha githemba kiu ni ukurangira indo ciaku na hau riu niho thina ukagira asafi basi ni mitambo-ini ya kameme kau ka muigi ni ngetwo Man Simon ni na ni ngetwo MC gitwero handu-ini hakata oh yeah